Edday Nderitu o rĩngĩ nĩ aumbũrĩte ndeto cia kũgegania, ndeto iria irakorirwo ikiamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ mafans na arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno congratulating Edday Nderitu na magĩkũngũĩra ndeto ici Edday aragĩkorirwo akĩmaumbũrĩra, na oho magĩkĩra Edday Nderitu good job na kũmũcongratulate nĩ wĩra mwega arakĩruta, na oho ndeto ici aragĩkorirwo akĩmaumbũrĩra, na oho magĩkĩra Edday Nderitu they are right behind her, nĩmekũmũsupport in this decision that she revealed through her social media pages. Edday nĩarakorirwo akiumbũra atĩ she is planning to be retiring in Diani. Edday akiumbũra atĩ nĩerekeire gũkorwo agĩaka mũciĩ mwena wa Diani, the coastal region of Kenya, na Edday akiumbũra atĩ this will be in partnership na kambuni ĩrĩa arakirepresent, the Mimshak Homes Real Estate Company. Edday akiumbũra atĩ in partnership with this company she will be getting herself land there na gũkorwo agĩaka her home, her retirement home, na akiuga it's retiring in style, na oho aragĩkorwo akĩandĩkĩra arũmĩrĩri ake na gũkorwo akĩmera atĩ if they would like to be her neighbor in Diani then they should join her, na magĩkorwo makĩrutithania wĩra hamwe, magĩkorwo makĩaka mĩciĩ kũrĩa Diani. Edday akiumbũra atĩ be my neighbor in Diani with the Mimshak Homes and get yourself land where we will all build our holiday homes and retirement homes. It's retiring in style. Edday akĩra arũmĩrĩri ake atĩ she plans on building a retirement home in Diani, na akĩmera mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩtuĩka neighbor wake kũrĩa mwena wa Diani she should join her in this plan, na magĩkorwo magĩaka mĩciĩ hamwe. No Edday akiumbũra atĩ it's retiring in style, na Diani mwena wa Ukunda in the coastal region is where she will be retiring. Edday akiumbũra atĩ kũu nĩkuo ara plan gũkorwo agĩaka her retirement home. Edday akiumbũrĩra mafans ake ndũmĩrĩri ĩno na gũkorwo akĩmera atĩ yes they should join her if at all they would like to be her neighbor in Diani. Ndeto iria irakenereirwo mũno nĩ mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno congratulating Edday, oho magĩkĩmwĩra to keep up with the good work, na oho atĩ far she is going, Ngai e hamwe nake, na they are loving what they are hearing from her, na nĩ marathiĩ ona mbere gũkorwo magĩkenerera ũhotani ũyũ wa Edday Nderitu. Shiko Queen agĩkiuga keep up the good work, we are proud of you mama, keep up the amazing work, you are going far with God's blessing. Onake Helen akiuga God bless me, I want to be a neighbor to this strong enough lady. Ũcio agĩkenerera atĩ no ende gũkorwo agĩtuĩka neighbor wa Edday Nderitu kũrĩa Diani. Onake Mary Dan akiuga proud of you, good job, na a big congratulations to Edday Nderitu, na tukĩmwendithĩria all the best as she plans to build her home in Diani. We wish her all the best na may it be a successful one. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.